Ciana cia thĩ wa mĩaka 5 citigũcoka kũrĩha marĩhi ma kũingĩra nyanjara-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ kũngĩkinya mawoni marĩa maronganio cikaro-inĩ cia gũthũrima watho wa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka nĩ matuo watho. Ile park fees ambayo tai tunaitumia, watoto wa miaka 3 kushuka hawakuwa wanalipa, lakini ya sasa tumeongeza mtoto kuanzia miaka 5 kushuka hakuna kulipa. Mara nyingi sana tunapeleka wanafunzi kwa parks, na hii ni kwa sababu tunajaribu ku create the custodians, future custodians and change makers wa resources ambazo tuko nazo. Watoto ambao wamezaliwa na wamefikisha miaka 5 tunasema kwamba wako tabula rasa. Tungependa sana kuona ya kwamba the first thing ambayo tunawapea na tunaweka katika akili zao ni kusaidia kulinda mazingira yetu. Maya nĩ mamwe ma mendekithia marĩa marutĩtwo nĩ anyiti itemi ũramati-inĩ wa nyamũ cia gĩthaka kaunti-inĩ ya Meru, arĩa oho mendekithĩtie ona andũ akũrũ na arĩa marĩ na wathe matikarĩhage kũingĩra nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka ĩrĩ ta njĩra ya gũkũria ũgendi wa gũkũ bũrũri-inĩ. Pia tumeangalia pia wale wananchi ambao wanaishi na ulemavu kwamba wataingia mbuga zetu bila kulipa. Hiyo ndio proposal tunapeana siku ya leo. Tumesikia ati hii act ina support mzee mwenye retire alikuwa anafanya kazi kwa serikali na saa hii amefika 70 years and above. Kuingia kuona mbuga wanyama wetu wa pori alipi kitu. Hapo na unga hiyo mkono sana. Oho gĩikaro-inĩ gĩkĩ no kũrutĩtwo rĩendekithia rĩa kuongererithia marĩhi ma agendi a kuma nja wa bũrũri rĩrĩa macera bũrũri-inĩ. Ni kwa nini tunataka kuongeza? Ni kwa sababu kwa miaka 18 hatujaongeza park fees, lakini masuala ya inflation yamekuwa. Watho wa kũramata nyamũ cia gĩthaka ndũrĩ wathũrimwo rĩngĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 18, ũndũ ũrĩa anyiti itemi aya maugĩte ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga kuona mawatho maingĩ matiratwarana na mahinda maya, rĩrĩ kũgĩte na mogarũrũku maingĩ arĩ nĩ hamwe na ũcenjia wa rĩera na kũgacĩra kwa ũtaaramu wa kĩrĩu ũramati-inĩ wa nyamũ cia gĩthaka. Kama hapa Meru National Park, hii hifadhi iko na ukubwa wa 870 square kilometers. So utakuta kwa hii park kuna barabara ambazo zinatakana zitengenezwe. Kwa hii park tunahitaji kuwa na maaskari. Cikaro ta ici nĩ cigũthiĩ na mbere na kũhanĩka kũndũ kũngĩ kaunti-inĩ mwanya mwanya. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Ngari Maria wa Mũigana.